Na nĩ wakĩigua ũrĩa gwagĩtuĩka. No wega tũgakĩhĩmbĩria iheo cia andũ othe, na gĩkĩ kwanza nĩ kĩheo spiritual, eh? Koguo gĩtirabatara maũndũ maingĩ. Na niĩ ndagĩũka mwena ũyũ ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũra-inĩ maitũ, na nĩgetha tũkĩmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkunũka. Na ũguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ na arĩa mecemba. No mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ mabati ma gauge ya 28, na warrant ya mĩaka 10 harĩ mabati ma gauge ya 30. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cover, na matikoragwo makĩhunyũka. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku, na makũrehagĩra o harĩa ũkwenda hatarĩ marĩhi, na moyagwo kahinda ga thikũ 4 tu kuma wakĩmahe order. Na rĩha 50% deposit, na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinya mabati gwaku, na gũtirĩ na kambuni ĩngĩ ĩgĩkũhe ũtungata wa mabati ta ĩno. Ningĩ no ũrĩhe na installment nginyagia ũkarĩkie, na warĩkia makorwo magĩkũrehera mabati maku. Mahũrĩre thimũ kũrĩ 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no marĩgĩre kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Aranĩria na Penta Mabati Factory nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩteithĩka igũrũ rĩgiĩ mĩakĩre-inĩ yaku. Kuma hau ha Penta, rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte, na ndĩrenda twambĩrĩrie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa Wainaina wa Kĩaria ambĩte hema aranjĩre cembo nake nĩ arĩa cia kĩroho, na nĩ akũnjĩrĩte nĩ akwendaga motaro. Ndikwenda gũkiuga nĩ marĩkũ atanakĩambĩrĩria ndagakĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere, no nĩ wega mũno makĩria. Wainaina wa Kĩaria, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩrĩa kĩgwete wĩ kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩngĩ mateta ma andũ aya mena mawathe nĩ marĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ maya mũgũkorwo mũkĩorota kana mũkĩmũrĩka na andũ acio marĩ na mawathe matiganĩte? Wainaina wa Kĩaria. Ngatho nyingĩ kuma mwena wa studio. Nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ici cikĩgiĩ BBI. No arĩa ngĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a mwanya, kuona atĩ nĩ andũ arĩa magĩkoragwo na mawathe. Hihi magĩkĩheana mawoni mao nĩ magĩkoretwo magĩkiuga hihi kaingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magĩkoretwo magĩgĩtigĩrĩirwo na thutha, maũndũ mao magagĩkorwo matekũrorwo na njĩra njega, kuona atĩ watho ũkiugĩte hihi harĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa magĩrĩire kũheo akorwo nĩ kaunti ĩrĩa ĩraheana tenda magagĩkorwo magĩkĩheo. No mũthenya wa mũthenya tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao makĩria na mateta marĩa makĩgĩrĩire kũheana, na ngwenda tũkĩambĩrĩrie na mũikarĩri gĩtĩ wao, hihi ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũgĩkoretwo mũgĩkĩgereire, na hihi mawoni manyu makĩgiĩ iria cigĩkĩrĩtwo BBI-inĩ nĩ mũkoretwo mwĩkĩrĩtwo ho. Okay, nĩ twakoretwo twĩ na task force thĩinĩ wa Kirinyaga County ĩrĩa mathiũrũrũkaga, na nĩ kũrĩ mawoni twaheanire na thĩinĩ wa BBI tũtiramona. Koguo tũkaigua atarĩ wega, tondũ kwagĩrĩirwo maũndũ andũ othe makorwo me inclusive, me included, na andũ a mawathe maũndũ marĩa maugire matirĩ BBI-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna maũndũ maingĩ makoretwo matagũthiĩ wega, maũndũ ma tender awarding. Andũ a disability nĩ marararama hana ta mũikari gĩtĩ wao, makanjĩra nĩ ma-applyaga na nĩ maheanaga documents ciao ciothe, no finally marealizaga atĩ mũndũ ũrĩa waheo tender tiwe, yaheo mũndũ ũngĩ, na nĩ aretĩtio documents ciao. Hihi nĩ mũkoretwo mwaranĩirie na thirikari ya kaunti nĩguo kũmenya hihi nĩkĩ mũkoretwo mũgĩtigĩrĩrwo na nja? Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno kwaranĩria nĩgetha tũmenye thĩna wĩha, na nĩ tũgeretie nginya na kwandĩka tũgatwara maratathi, no tũtirĩ twagĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nao. Hihi tũkĩranĩria nawe chairman, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ mwaheanire mawoni manyu ciĩgiĩ BBI hĩndĩ ĩrĩa mathiũrũrũkaga gũkũ hĩndĩ ya public participation? Hihi maũndũ marĩa mwaugire nĩ mekĩrĩtwo, mũkoretwo rĩngĩ mũtigĩirwo na nja, na hihi nĩkĩ mũngera ĩkorwo riboti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo rĩngĩ, hihi nĩkĩ mũkwenda gĩkĩrwo nĩguo maũndũ manyu makorwo makĩrũmbũiyo? Nĩ ũhoro wa ma nĩ twaranĩirie na task force ya BBI na tũkĩnenganĩra maũndũ marĩa twendaga mekĩrwo, na hasa mũno twendaga ũhoro wa National Council ĩtuĩke elevated to a more senior organization, na three representation ĩkorwo nĩ actual, not cosmetic. Na rĩngĩ hihi nĩ kũu kaunti-inĩ nĩ mwakiuga rĩngĩ mũkwenda ndeto ĩno yanyu ĩkorwo ĩkĩrorwo maũndũ-inĩ megiĩ kaunti ya Kirinyaga, hihi nĩ gũgĩkorwo gũgĩkĩrwo atĩ kwĩna maũndũ marĩa matagĩkinyanĩire, hihi mũkwenda mũkorwo mũkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ mũkĩarĩria gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga? Ũndũ ũrĩa wĩna bata ona ti kuga maũndũ marĩa turenda gavana witũ abingũre mĩrango yake twaranĩrie one on one nĩgetha abote kũmenya mathĩna maitũ ũrĩa babiana. Ngatho nyingĩ mũno. Acio nĩ andũ arĩa makĩrĩ na mawathe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, marakiuga hihi to mũgambo wao tu maraheana, maragĩkorwo magĩkĩheana mũgambo wa akenya othe, andũ arĩa makĩrĩ na mawathe magĩkĩenda magĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra njega, maũndũ mao magĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra njega. Angĩkorwo nĩ thirikari, nĩ marakiuga hĩndĩ ĩrĩa gũkwamũrwo andũ arĩa makĩrĩ na mawathe, hihi magagĩkorwo nĩo megũkorwo magĩthura, no ti ũrĩa gũgĩkoretwo gũgĩthurwo ateti magagĩkorwo magĩgĩtwarwo kũrĩa atĩ nĩo mekũmarũgamĩrĩra, kuona atĩ matihotaga gũkorwo makĩmoria ciũria kana gũkĩmakinyĩra. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie, kũrĩ we mwena wa studio. Thengio, Wainaina wa Kĩarie, thengio mũno makĩria. Nĩ mateta mega na o mũndũ wothe na kĩhoto gĩa gũkorwo akĩaria nĩgetha aiguo, na nĩ wega nginya tũgũkorwo tũkĩhoka nĩ magũkorwo magĩkĩheo kanya kũu toguo marakiuga thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Kuma kũu Kirinyaga ndĩrenda tũthiĩ oro kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa Mũthoni wa Kĩere agũkorwo akĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na arakĩmenyithio mũthĩ arenda gũkorwo agĩkĩrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa mũndũ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa cooperatives. Mũthoni wa Kĩere, to nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, ngorwo ngĩkũnengereria mweke ũyũ na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana ũkĩaranĩria na ageni atĩ arĩa ũkĩrĩ nao ũmũthĩ, tũkĩmenye ciĩgiĩ cooperatives makĩria. Thengio muno, Maina Kiumo. Ndĩrakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Laikipia, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na abithaa wa society, agĩgĩtwĩra hihi bata wa gũkorwo society-inĩ nĩ ũrĩkũ, na hihi agĩgĩtũtarĩria hihi nĩ andũ kĩgĩna kĩa andũ igana kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa magĩkoretwo makĩingĩria thĩinĩ wa society. Kwambĩrĩria na rĩtwa, agĩtũtarĩria hihi we wĩta abithaa wa cooperatives kana society, wĩra wanyu ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na hihi statistics cia kaunti ya Laikipia cikĩhana atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wangari, na ndutithanagia wĩra na kaunti ya Laikipia ndĩ ta cooperative officer. Thĩinĩ wa Laikipia twĩna andũ matanyihĩirie 46%, gĩcunjĩ gĩa 46% makoretwo makĩ embrace na makĩnyitanĩra na ũhoro wa cooperatives. Na toguo wanjũria, ngĩambĩrĩria na kũ define cooperatives. Cooperatives nĩ gĩkundi kĩa andũ mokĩte hamwe na kwĩyendera, mena itanya rĩmwe, magoka hamwe nĩguo mahote kũrĩhingia. Na thĩinĩ wa Laikipia County twĩna cooperatives 186, na nĩ types tofauti tofauti, nĩ cooperatives cia andũ tofauti tofauti. Twĩna SACCOS iria nacio ũgakora cina andũ matiganĩte. Twĩna SACCOS cia andũ a bodaboda, twĩna SACCOS cia andũ a iratũ, twĩna SACCOS cia andũ a biacara, cia andũ matiganĩte. Ũgakora twĩna housing cooperatives cia andũ arĩa nao mandiraga na ũhoro wa mĩgũnda na mĩakĩre ya nyũmba. Ũgacoka ũgakora bado twĩna farmer based cooperatives, nacio farmer based ũgakora twĩna itiganĩte, twĩna cia andũ a iria, twĩna cia andũ arĩmi a kahũa gũkũ Laikipia, twĩna arĩmi a mbembe. Yeah, so twĩna those various types in Laikipia County. Thengio mũno. Ingĩkĩenda gũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi bata wa mũndũ kĩũmbe gũgĩkorwo akĩingĩra cooperatives kana thĩinĩ wa society nĩ ũrĩkũ, tondũ kwa kaingĩ hihi mũndũ akĩonaga ta hihi SACCO cikĩrĩ cia andũ amwe kana gĩkundi kĩmwe. Bata wa gũkorwo mũndũ aingĩrĩte gĩkundi kana society-inĩ nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa cooperatives no njugire nĩ ũhoro wa magegania mũno, nĩ tondũ rĩrĩa andũ moka manyitana hamwe na mabomu ikundi ici, nĩ magĩaga mũgambo mũnene, makagĩa hinya mũnene, na makahota gũkinyũkia makinya matiganĩte marĩ hamwe. Mũndũ arĩ wika hena maũndũ maingĩ mũno atangĩhota kwĩka, no rĩrĩa moka marĩ hamwe, na makĩria mũno manyitanĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩtagwo cooperatives, nĩ mahotaga gwĩka maũndũ manene mũno. Nĩ tuonete andũ a kawaida, for example twĩna na Bosa SACCO kũrĩa mwena wa Laikipia East, andũ a boda boda thaa ici nĩ mahotete gũkorwo makĩ own mĩciĩ, makeyakĩra marĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũgakora atĩ mũndũ e wika no hakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, no rĩrĩa manyitana, makarehe, o mũndũ akarehe ciringi yake, ciringi yake cigatuĩka mbia nyingĩ, magakombithania na magateithania, makahota gũkinyũkia makinya tofauti tofauti. Same twĩna, for example, SACCO ya andũ a iratũ. Andũ aya rĩrĩa marĩ hamwe rĩ, matiranaga na matiĩiraga thĩinĩ wa SACCO ya iratũ. As long as mbeca cirĩ ho rĩ, ũngĩkorwo ũkĩenda gũkomba nginya mũigana wa 500,000, nĩ ũkũhota gũciamũkĩra. Ndiũ kana nĩ gũkĩrĩ na hihi mũndũ angĩkĩenda gũkorwo akĩingĩra sacco-inĩ kana mũndũ ũragĩtwĩrorera Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ na no ende gũkorwo akĩrirĩria hihi gũkorwo arĩ part of a sacco kana society, mũndũ angĩka atĩa arĩ mũciĩ? Mũndũ arĩ mũciĩ, anywhere harĩa angĩkorwo arĩ, nginya kaunti-inĩ iria ingĩ, no ahote maybe gũcerera kaunti yake, rũhonge rũrĩa rũrutithanagia na cooperatives, na ahote kũmenya nĩ sacco ĩrĩkũ njega kana nĩ society ĩrĩkũ njega angĩkorwo akĩnyitanĩra nayo nĩguo nake ahote gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Thengiũ mũno abithaa wa twagĩkorwo tũkĩaranĩria na abithaa wa society agĩtwĩra hihi mabata kana hihi maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmũteithĩrĩria nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Ũngĩkorwo ũkĩrĩ hau mũciĩ-inĩ na nĩ ũĩ handũ hena society mũngĩkorwo mũkĩnyitana nao, nĩ wega ũgakĩnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nĩguo mũgakĩhota gwĩkũria mwĩ ta gĩkundi. Ũguo nĩguo gwĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, na andũ arĩa aingĩ a kaunti ĩno makiuga atĩ nĩ magĩkoretwo hihi makĩingĩra society-inĩ na magĩkorwo makĩona ũteithio mũnene mũno makĩria. Ũguo nĩguo gwĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Francis wa wĩra, ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Thengio, thengio mũno makĩria Mũthoni nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na gũtũhe motaro merĩ matatũ megemainie na bata wa mũndũ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa society kana cooperative oro yothe angĩona no ĩkorwo ĩkĩmũteithia. Kuma hau tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ tũranyitanĩra na Wang'ombe wa Maina, nake aratũmenyithia atĩ kamĩtĩ ya Senate, atongoria matiganĩte arĩa magũkorwo magĩkinya mwena ũrĩa wa Naivasha gũkorwo makĩaria maũndũ matiganĩte, na mũno makĩria makĩarĩrĩria nginya ũhoro wĩgiĩ kũrĩa tũkwerekera kana ikinya rĩrĩa rĩgũtacũkio nĩgetha nĩ ũndũ wa BBI. Na kũringana na ũrĩa tũgũkĩmũrĩkĩte nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa manyitaga mbaru kana arĩa maranyita mbaru BBI nĩo marekinyia mwena ũcio gũkorwo magĩetha gacĩra karĩa magũkorwo magĩkĩgerera. No tondũ ti niĩ ndĩ kũrĩa rĩ, reke tũigue Wang'ombe wa Maina maũndũ marĩa agĩtũharĩrĩirie na marĩa maratanywo gũkorwo makĩyumĩria mwena ũcio. Wang'ombe wa Maina, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, na nĩguo ũguo warĩkia gũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria mũno mwena wa Naivasha. Na kĩrĩa gĩtũrehete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ atĩ ũtongoria wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbunge ya Senate, aya nĩ aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ citiganĩte thĩinĩ wa mbunge ya Senate, nĩo marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ wa Naivasha kũrĩa matanyĩtwo kana megũkorwo na gĩikaro gĩa thikũ 2 gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ kana harĩa tũrũgamĩte o harĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kana kũrĩa megũkorwo makĩingĩra mũcemanio-inĩ, kũrĩ na arĩa marĩkĩtie, kwĩ na amwe wa arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro mũthenya kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩna senator wa Nairobi mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja, nĩ twakorwo tũkĩanĩrĩra nake ihinda rĩakorwo rĩgĩthianga, ihinda-inĩ rĩakorwo rĩkĩhĩtũka, na kĩrĩa marakorwo kana kĩrĩa marakorwo magĩtanywo gũkorwo makĩarĩrĩria kũringana na Sakaja ũrĩa twakorwo tũkĩaranĩria nake nĩ atĩ nĩ gũkorwo magĩthũrima hihi ta mbunge ya Senate makinya marĩa makoretwo magĩtacũkĩtie, marĩa makoretwo mahũrĩte makinya makinya marĩa makorwo makinyũkĩtie harĩ kũgitĩra ũtambũrũkia wa mahinya kana ũtambũrũkia kana kũgitĩra thirikari cia kaunti, o ũndũ ũmwe na ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩa matũũra-inĩ. Na ririkana mwĩroreri wa Kameme TV, gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa ũtongoria wa mbunge ya Senate, na kĩrĩa kĩroka o thikũ nyinyi thutha wa riboti ya BBI yarĩkia kũrekererio kana kũrugũrio mwena ũrĩa ũngĩ wa Bomas nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Na ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ atongoria aya nĩ magũkorwo makĩgomana kwarĩrĩria mamwe wa maũndũ marĩa ingĩkorwo ngĩgũtemera na njĩra ya naihenya, marĩa arĩ nĩ hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa hihi ũtambũrũkio wa mahinya thĩinĩ wa bũrũri ũkoretwo ũhana, o ũndũ ũmwe na ũritũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, ndeto ĩgĩmainie na hihi bũrũri kana ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. O ũndũ ũmwe nĩ gũkorwo makĩra maũndũ megiĩ na gũthũrima ũigĩrĩrĩki wa obici citiganĩte. Kũkorwo na thĩinĩ wa thirikari kwĩna obici ngũrani iria ikoragwo ikĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya thirikari na ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ no ũkorwo ũgĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkũririkana kũrĩ rũhonge ta rwa kũhũrana na ngukumio, kũrĩ na obici ya Auditor General, kũrĩ na ũndũ ũmwe na mbunge cia kaunti iria ikoragwo ikĩnyita mbaru harĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ũkinyanĩria wa ũtungata wa mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ imwe wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩrwo hihi kana honge ici nĩ ikoragwo ikĩruta, nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na irĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ndeto ĩno ya BBI, honge ici gũkorwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa kana ikorwo ikĩgacĩrithia wĩra wao na njĩra ĩhana atĩa. Na amwe wa arĩa kana amwe wa arĩa mabatanyĩtwo gũkorwo makĩarĩria gĩikaro gĩkĩ gĩa thikũ 2 Makĩria mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa, na ũrĩa nĩ minister wa ũtambũrũkia wa mahinya, ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gitau, na ũrĩa nĩwe Auditor General, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Margaret Nyakango, ũrĩa nĩwe Controller of Budget, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji, ũyũ nĩ mũ nĩ mũ nĩwe director wa thitango cia mũingĩ, nĩ office ya thitango cia mũingĩ, nĩyo yũĩkaine ta Public Prosecution Office, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio rũgĩtongorio mũndũ ũgwĩtwo Twali Mbarak. Aya nĩ amwe wa arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ũtongoria wa Senate. Ririkana hingo ya Bomas nĩ gwakorirwo gũkĩrĩkana kana mĩario ĩkĩrutwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ maina gũkorwo na mbunge ya Senate ĩrĩ na hinya makĩria rĩrĩ twerekeire gũthingira maũndũ-inĩ megiĩ BBI, na kũrĩa thirikari cia kaunti itanyĩtwo hihi gũkorwo ikĩongererwo kĩgĩna makĩria. Akiuga rĩrĩ kĩgĩna kĩrongererwo, nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kana kuongererwo kwa hinya kwa mbunge ya Senate nĩ gũkorwo ĩkĩhũrana kana ĩkorwo ĩkĩramata ũtambũrũkia wa kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ. Riboti ĩrĩa kũringana na mũndũ ũgwĩtwo John Sakaja, Johnson Sakaja, arauga atĩ no nginya gũkagĩa na ũigĩrĩrĩki wa kaunti oro kaunti kana gavana we mwene, na akiuga atĩ ona maũndũ megamaine na ngukumio to marĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, ĩndĩ ona thirikari nene kũrĩ na maũndũ ta macio. Ĩndĩ akorwo agĩtarĩria atĩ gũgĩkinya nĩ gũkũgĩa na ũtambũrũkia wa mahinya, gũkĩgĩa na ũtambũrũkia wa kĩgĩna makĩria, nĩ nginya gũkorwo na gũkĩgĩa na ũtambũrũkia wa mahinya makĩria thĩinĩ wa mbunge ya Senate, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩramata maũndũ maya kana gũkorwo ĩgĩthũrima maũndũ ma ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩ mũcemanio ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũmwe na mũthenya wa rũciũ, na tũgũkorwo haha tũkorwo tũgĩkũharĩria riboti ĩno na ndeto ĩno na njĩra ĩigĩranĩte, na mathaa-inĩ macio mangĩ gũkũrehera riboti ĩno na njĩra ĩkinyanĩire, na hihi mĩario ĩgũkorwo ĩkĩario mũthenya wa ũmũthĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ aria arĩa megũkorwo magĩkinya mwena ũyũ, tũgũkorwo tũgĩkũrehera mathaa-inĩ macio mangĩ kana mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria kuma mwena ũyũ wa Naivasha. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, kũrĩ Maina Kĩhumo, ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria hihi. Thengiũ mũno wa Ng'ombe nĩ tondũ wa ũguo wakorwo ũgĩtũtereba. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩaria na atongoria nĩ tondũ wa ũguo wakiuga no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinyia, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũharĩrĩria marĩa magũkorwo magĩkĩiguithanĩria. Koguo ndige gũtema mũno nĩ tondũ we nĩwe wĩ mwena ũcio, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia makĩria ũrĩa magũkorwo magĩkĩgariũra. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa nake wa Mbui wa Mwangi yambĩte hema na aratwĩra kwĩna mũcemanio mũnene mũno wa Amika Sacco, matanyĩte gũkorwo makĩbacĩrĩra arĩmi na ngombo, kuona mũrĩmi kana mũrimũ wa corona nĩ ũrakorirwo ũkĩhutia arĩmi na onjoria na njĩra nene mũno makĩria. Tũkorwo kĩnyitanĩra na Wambui na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩ mawega marĩkũ maya magũkorwo makĩheo arĩmi, na hihi mawatho na mĩtaratara magũkorwo makĩhana atĩa. Koguo kanya gaka ũkaiyũkie, Wambui, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte mwena ũcio na ũrĩa mũrĩmi agũkorwo akĩgunĩka nĩ sacco ta ĩno. Ndĩ mwega mũno, Maina Kĩhumo, na niĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũnga ndirĩ na ũru no thũmbĩ na, na rũhuho thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na tũtiĩyanangĩte. Kĩhumo, gũkũ kaunti ya Murang'a he maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ mega, maũndũ ma ũkũria, to maũndũ marĩa mamwe mũkĩiguaga ma mbara, rĩmwe mũgakĩigua nĩ tũkĩhũrirwo kũrĩa na tear gas kũrĩa Keno. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na andũ metagwo Amika Sacco, na Amika nĩ andũ makũrĩte na arĩmi na magakũra kuma harĩa thĩ, na nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ thabarĩ ya ihinda iraya mũno. Hau gatene moĩkaine ta Morata Sacco, magĩcoka magĩũka makũrĩte, magĩcenjia rĩtwa, magĩtwo Amika, na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ makoretwo magĩbacĩrĩra arĩmi, kuona atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũrakoretwo ũkĩhutia arĩmi, ũkahutia ahũri biacara. Gũtirĩ rũhonge thĩinĩ wa sector kana thĩinĩ wa economy ya bũrũri, ũtonga-inĩ wa bũrũri, rũtahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Na ndĩrenda tũnyitanĩre nao matwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio ũrĩa marĩ naguo wa delegates magũkorwo makĩhutia maũndũ marĩkũ. Na tũkwambĩrĩria na nyarari kana ngatha ciĩ haha cia gũkũ kaunti ya Murang'a. Ngwambĩrĩria na ũyũ wĩtagwo Dorcas. Karibu sana, tũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ mũgũkorwo mũgĩka atĩa, wambĩrĩirie na rĩtwa rĩaku na rũhonge rũrĩa ũrũgamĩrĩire gũkũ kwa Amika. Asanti sana, mwiroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Dorcas Wanjikũ kuma sacco ĩtagwo Amika Savings and Credit, ĩtongoragio nĩ mũthuri ũretwo Hezron na CEO witũ etagwo Mr James Mbui. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũhĩtũkie budget ya 2021, ĩkorwo ĩgĩtũ guide maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka 2021. Mwaka ũyũ wa 2020 ũrarĩ mwaka mũritũ mũno, no nĩ tũrakorirwo tũkĩ realize growth ya 25%. Koguo budget itũ ya 2021 tũra project tũkorwo tũgĩkũra na 33%. Na mbeca ici ũririkane wona twacigia profit ĩrĩa tũtigagia, tũcokaga tũgakũgaĩra we wĩ ta member. Nĩkĩo nĩ tũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ Ũke ũtwarane na ithuĩ mwaka wa 2021 nigetha mbeca ici wona twathondeka tugakorwo tukigayana nawe. Maundu maria turorete gukorwo magikinyaniria budget ino ya 2021 ni members aitu tumonie savings culture. Hingo ĩno ya covid nĩ tuonete andũ ũgakorwo rĩngĩ we ũrakoragwo kĩrĩa gĩothe wona gũtirĩ mũthithũ ũreigĩra. Covid nĩ yoka, ndũrĩ na mbeca cia kũhe ciana, ciana ci mũciĩ, mũtu nĩ tũragũra mũingĩ, koguo rĩu no nginya ũkorwo ũkĩigĩra mũthithũ, na tũroka tũgakwĩra ũkorwo ũkĩihũria kĩndũ tũreta investor standing order nĩgetha ĩgũteithie gũkorwo ũgĩsave. Ningĩ nĩ tũrarora ũhoro wa gũkorwo tũgĩka partnerships, tondũ rĩu rĩmwe tũrehokete andũ a biacara arĩa makoretwo makĩhinga mwaka ũcio wa 2020 nĩ ũndũ wa covid, koguo tũrorete tũkorwo tũgĩka partnership na andũ ta rĩu nĩ tũreka partnership na Equity Agency nĩgetha tũkorwo tũkĩ ensure nĩ tũronjorithia na tũkorwo na mbeca iria tũgakorwo tũgĩkũhe mwaka wa 2021. Ngatho. Na twina ngathenge haha ĩtagwo Salome nĩwe ũrũgamĩrĩire wonjoria. Salome, karibu sana gũkũ gwa Kameme TV, twarĩrie na njĩra nguhĩ. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Salome Mũkuria na ũmũthĩ tũkĩte haha nĩgetha o ũguo Madam Dorcas arĩrĩria nĩgetha tũbange budget ya 2021. Nĩ tũĩ mwaka ũyũ wa 2020 ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na members aitũ mũno aingĩ nĩ maraafektirwo. Ta rĩu ũngĩrora arĩa makoragwo in liquor business, tondũ nĩ marahingĩirwo, nĩ tũrakoragwo na marakoretwo matarĩ biacara-inĩ, ũguo nĩ tũmathondekeire product special yao, mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ya kuongerera stock nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ na mbere na biacara yake. Ongorwo nĩ arĩmi a macani, rĩti rita rĩrĩ rokire ĩ thĩ mũno wa mbũi, ũguo nao arĩmi acio a macani tũrenda magoka tũkahota kũ restructure rũni rwao na tũbangane nao nĩgetha mũndũ akĩhote kũrĩha bithi, mũndũ akĩhote gũtua macani na akĩhote gwĩka maũndũ mau mangĩ. Cukuru nĩ iracokirwo, ũguo cukuru ũrĩa tũreka rĩ, mũciari wothe wĩna mwana ũrathiĩ cukuru ndũkae gũtwara mwana cukuru, ũkatũheane school fees loan nĩgetha ciana icoke cukuru. Ongorwo wĩna director, wĩ director wa cukuru, ũke nĩgetha tũkũhe rũni rwa institution ũhote kwanjĩrĩria wĩra waku wĩta working capital. Ũguo andũ othe moke gũkũ kwa Amika tũhote kũmateithia na kũmatongia. Asante sana. Nĩ wega mũno. Ũcio etagwo Salome na nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa wonjoria. Na Salome, nĩ tũkwenda ithuĩ ta Kameme TV kũnyitanĩra na rũhonge rwa Amika tũkũranie mũke harĩ ũrĩa tũigaga kaũndũ tũgagĩkorwo tũkĩmwanĩrĩra. Nĩ tũkwaria twauma haha, na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Maina Kĩhumo, icio nĩ cia Amika. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na njĩra nyandandũku mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyere nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you mũno Wambui. Andũ kũu nĩ makĩrũmbũiyo na njĩra nene, mũndũ ndangĩega gũtwara mwana thukuru. Ona twaigua nginya madirector ma mathukuru nĩ maheo rũni. Gwĩciria kũrĩa andũ nĩ marũmbũĩtio na njĩra nene. Aca, niĩ ndakiuga smart. Uga mũndũ ũcio nĩ akĩhe andũ othe rũni, nginya andũ arĩa matarĩ memba. Mũndũ ũcio nĩ atambũrũkia andũ a Mũrang'a rĩ, andũ a Mũrang'a nĩ arorete. Andũ arĩa magire kũheo rũni nĩ a cokera. Mũndũ ũrĩa ũheagwo rũni no nginya ũkorwo wĩ wĩ memba. Memba. Koguo rĩu mũndũ nĩ athi mũndũ ũcio, mũndũ wothe wĩna mathĩna macio mothe. Twambe tuone, reke tũtige na ũyũ, reke twambe tuone thinema ya ũmũthĩ. Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena, ndani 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 to the State House. Sasa ya BBI, B, BBI tena. Uhuru. BBI twaipenda. Ah, BBI handshake tena. Hapana. Uhuru ba Uhuru Ruto. Ah, Ruto alitolewa, toa Ruto. Uhuru baba handshake kionjori kionjori nje nyayo ndani. Building bridges, build, building, building, at the building bridges, at the building bridges, tunasonde, building bridges, building bridges yamaanisha, building bridges, BBI yamaanisha, building bridges, building bridges, hiyo hai inamaanisha building bridges in the Inda inda inda, cheki sasa. Alright. Eh, sasa nitawaibia aje this time round na ya kwanza walinijua. Eh, BBI kaunti zote tupendane, hakuna ufisadi, inasaidia uchumi itakuwa mzuri. Rĩu ngumainĩra atĩa andũ aya? Ati building bridges. Uhuru Ruto. Ah, Ruto chorea. Chorea. Ah, mukanje tukanje Ruto. Tolewa huyo acha akae nje. Ati tunasondeka. So, Kuri andũ eh, ekwenda eh, andũ kuingira- tunasondeka. Tunasondeka. Hau nĩ ndabacia. Inda, inda. Ai, muti githae ndakahuhia. Coke uge atĩrĩrĩ, rĩu ngumainĩra atĩa na nĩ inire arĩkia. Akuru atharia. Oh, nĩ Nĩ atharia. Nĩgetha ũretha kĩrĩa. Aya mathiĩ kũmaithĩra atĩa? Gwĩte inda, inda. Wabata kwambĩrĩria na Uhuru tena. Mwanake ũcio ndaiguaga wega, mwanake ũcio ndaiguaga wega. Anyway, nginyagia rũciũ Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera inda, inda atĩ the building bridges. Inaleta amani. Nginyagia rũciũ Ngai wa muoyo akũrathime. Tũgũkũrĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Oh yes, amen. Kaunti zote 48. Building bridges inda. Rĩngĩ tũmwĩre kiuma mũcara wa mbarĩ ya mũtaĩ na ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa na twĩrirwo atĩ caitani akerwo ndarĩ hakiri. Eh, ndarĩ skogosity. Tani ndarĩ hakiri. Is Natiga hakililess. gũtũtanga. Au ndaria gĩthũngũ kĩega. Kinyagia rũciũ. Bye bye. Ati. Yeah?